Mathina maria makoretwo magomeire murimi wa macani guku bururi-ini maroneka ta mateguthira na ihenya thutha wa ndũgamano ĩngĩ kwĩhanda ĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ gakumbwo nĩ Minister wa Urimi Peter Munya. Na tondũ mũikari gĩtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga, arĩmi a macani makoretwo magĩkaya nĩ marĩhi ma thĩ ma bonathi na makĩria kũhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Ũmũthĩ arĩmi makĩrũrũngana thenita-inĩ ya macani ya Karunga mwena wa Githîga Kangema kũrĩa matetetie ikinya rĩa KTDA gũthiĩ igoti-ini ta njĩra ya kuregana na kamiti ĩrĩa ĩrathurirwo ya gũthaitĩra na kũrora mũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Na thĩinĩ wa cira ũcio rĩ nĩ kũrĩ ngarama ĩrĩa cira ũcio warehire, no ngarama ĩyo nĩ tũramaka nĩ kũigua kwĩna ngunyangano atĩ mbeca iria ciahũthĩkire harĩ cira ũcio waciragwo wĩgiĩ gĩthurano kĩũru kĩrĩa gĩathitangĩtwo KTDA nĩ mũrĩmi rĩ atĩ o factory nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha ngarama ĩyo na nĩ mbeca nyingĩ tondũ tũraigua na ngunyangano nĩ mirioni 10. Oho arĩmi aya nĩ mendekithĩtie mogarũrũku matiganĩte, mamwe mamo arĩ kũgũithia mbeca cia ũrũgamĩrĩri kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana. Thũgũrĩ ya macani ĩkorwo ĩgĩtabanio 1 kwa 1 kuma ithĩi-inĩ mũgarũ na ũrĩa macani matwaragwo Mombatha na mangĩ maingĩ. Igũrũ rĩa ũguo nĩ tũrona atĩ nĩ kwĩ na maũndũ mangĩ magũkorwo makĩagĩra, mũrĩmi nĩ atũrĩte akaĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wa ithurano cia macani gwĩkwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Maũndũ macio rĩu ĩyo yahĩtũka nĩ magũkinya mũico. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũraigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũigua agency nĩ thengetio ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcontrol mbeca cia mũrĩmi wa macani. Ndĩ handũ ĩrĩhutanagia nacio no mahinya macio mathe magũcokerio mũrĩmi to magakorwo me thĩinĩ wa factory. Arĩmi aya makiuga mũrĩmi ndaunagwo guoko na kuga nĩ maranyita mbaru mendekithia ma thirikari. Na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa mawatho macio metagwo Tea Regulation 2020 draft ĩyo yumĩte na Peter Munya na agagĩsupport president witũ agĩkorwo agĩtũnyitĩrĩra wega na mawatho macio makĩhĩtũke na njĩra njega. Ndĩrenda gũcokia ngatho kũrĩ president, thirikari ya president Uhuru Kenyatta nĩ tondũ ũguo twĩkĩte. Makona ta marahumbwo maitho na marĩhi ma mang'otore manana marĩa mararĩhirwo ica ikuhĩ. Thirikari rĩrĩa ĩtanaria ndeto ici rĩ tũtirarĩhagwo na rĩu maratũhenia atĩ nĩ marĩhaga. Tũrenda tũrie KTDA ĩtuĩke frank na yumĩre ĩtige kwĩhina ĩtwĩre atĩrĩrĩ mbeca ici irarĩhire rĩ irarĩ kũ mbere ĩyo rĩ maragĩte kũrĩha nĩkĩ. Gũkũ makĩũria KTDA kweheria cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ kuona nĩ ũgũkorwo ũkĩmatera mathaa. Ngĩaria macio ndikwenda kũriganĩrwo nĩ gũcokeria president ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte kũrĩ arĩmi a macani kũigua makaya mao. Nĩ twarigwo nĩ atĩa tũngiuga tondũ turauga ĩyo na ndĩngĩkorwo legacy haitũ tũramĩta super legacy. Rĩu mwĩhoko wa arĩmi aya ũrĩ moko-inĩ ma igoti kuona kana nĩ rĩgũteanĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ KTDA nĩguo mendekithia maya mathingatithio. Gũkũ thũgũrĩ wa macani ũkĩgĩa na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA, arĩmi no mũcayo makĩhoya thirikari ĩke na mĩtũkĩ kũhingia watho mwerũ wa wendia wa cai ũrĩa maugĩte nĩ ũramagitĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.